tumana mũcemanio wa Disaster Preparedness and Response Committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcemania nĩ ũndũ wa kwĩgita na maũndũ marĩa maroka marehetwo nĩ ũgwati wa mbura na kũmenya ũrĩa andũ megũikara na ũrĩa tũkũhota gũtara andũ na kũmenya ũrĩa andũ arĩa mangĩkorwo mena thĩna ũcio ũrehetwo nĩ mbura ũrĩa tũngĩhota kũmathamia kũmaiga wega na kũmahe relief. Kĩo nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũcemanie ũmũthĩ. It is an opportunity for us to thank Her Excellency the Governor, Kirinyaga County and her team. We have been able to move very fast as a team to respond to situations in Kirinyaga County. We were able to move very fast with the help of the county government to unclog and block all the rivers and the waterways so that we can have our water move out. We have been having a meeting since morning to identify areas that are prone to disasters and the situations of our dams, as the Deputy Governor has said, and also find out how many of our people are affected, what we can do, and the situation as it is now, and what we need to do. So we have done that as a county. We are happy that our dams are safe and our people are safe. Tũgũkĩte mwena wa gũkũ Mũtithi ĩrĩa ya White Rose kũgeria gũteithĩrĩria andũ arĩa mabingĩrĩrĩtio nĩ maĩ thibitarĩ-inĩ wa White Rose. Maĩ aya makoretwo maragĩte tondũ mbura ĩno tũrona rĩu nĩ mbura ĩte ya kawaida na nĩ mbura ĩkoretwo ĩ nyingĩ mũno in the last 3 weeks kana ciumia ithatũ iria ivĩtũkĩte. Rĩu nĩ twatema mũtaro ũgũikũrũkia maĩ aya nĩgetha famĩlĩ arĩa mangĩkorwo maremetwo nĩ kuma mĩciĩ yao mabote kuma, na nĩ tũgũcoka tũthondeke barabara ĩno na twarĩkia rĩrĩa gũkwara nĩ tũgũcoka tũthondeke barabara rĩngĩ. No rĩu thaa ici nĩ kwamba gũteithia andũ aitũ arĩa mangĩkorwo maremetwo nĩ kuma mĩciĩ yao kana arĩa mena hatĩka ya maĩ maingĩ nĩgetha mabote gũkorwo makĩhota kuma mĩciĩ. Nĩ itũra rĩakwa nĩ rĩrĩ rĩa Mũtithi namba 8. Na mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka gũkũ gũtũteithia tondũ maĩ maratũthũkĩtie mũno ona mararingia nyũmba. Koguo nĩ twacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngavana witũ na thirikari yake. Koguo ũndũ ũcio wĩ bata mũno tondũ nĩ mwatũteithia rĩu mwatũokoa. Koguo nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari nĩ ũndũ wa gũtũririkana.